Thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi nĩkuo President Uhuru Kenyatta atabanĩtie mũcemanio na aria othe mathĩirwo wĩra wa kũgacĩrithia ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ. Kuma komishona a kaunti ciothe 47 na itaro ciothe 8 iria inyitithanĩtie bũrũri wa Kenya matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, othe makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri thutha wa riboti kuma thirikari itiganĩte cia mabũrũri ma gĩtaro kĩa Rũraya ta Amerika, Faranja, Netherlands na Njerumani kũruta mũkana kũrĩ raia ao arĩa maikaraga Kenya metheme gũthiĩ kũndũ kwĩna ũingĩ wa andũ. Thirikari ici ikiuga irĩ na riboti cia kwĩhokwo cia ũhotekeku wa gũkorwo na tharĩkĩra ya itoi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi Bruno Shioso ĩgĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde gũkũ makĩũria mũingĩ ũikare wĩ maitho na makunyanĩre mũndũ o wothe marekwĩra. O president nĩomĩrĩirie mũingĩ ndũkahahũke amu thirikari ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana guothe bũrũri-inĩ makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.